ngatho nyingĩ mũno tũgĩtiri ha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ no ndĩrona andũ aingĩ maratwarĩria haha he mũndũ ũrauga please let our government take the other measures of decongesting prisons by 1, review bail terms, remandees are waiting hearings, 2, prisoners remaining few years to be discharged after review, and 3, a seek of good conduct. This will assist in fighting. Oririkane ona judiciary nayo niraugire nimegũkorwo makihinga ndio maugite guko kuhana ate ora megwikari rutiga certificate ya cira wanda iria cia agency na riu mundu wina cira mention kana hearing open court na rĩngĩ rumande ucio ndegũkorwo na agĩkati ona hearing iria ciothe ci scheduled nĩ gũkorwo itegũthiĩ na mbere nĩ kuonania gũtigũkorwo na open court akĩrothia igoti-inĩ wekora no ti kuga atĩ wehie ndũgũtwarwo igoti-inĩ wehia nĩ gũtwarwo igoti-inĩ thaa iria ciagĩrĩirwo mathaa marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ kuga rĩu atĩ andũ nĩ mahingũrĩrwo rĩu mũtaratara atĩ magoti nĩ mahingwo. What they are saying is that gũtigũkorwo na maũndũ macio ma gũkorwo na open court for the next 2 weeks meterere ningĩ makĩonera gũkorwo kũhana na ogwo muthuri ucio rauga kana ndinamenya muthuri kana nĩ mutumia. It is true he andũ makoragwo menjera kana merumande matagwo no gũkorwo merumande kana menjera na ndironire kinya team ĩrĩa ĩkoragwo in charge ũhoro wa bail na bond ya ku review ya judiciary nĩraugire nĩ gũkinya handũ nĩ mara recommend marũa ma cifu na mamutungatĩri magakoragwo rĩu nĩ matuĩka nĩ mahũthĩka makuga ũrekererio ucirage wĩnja ti kuga no nĩ fine aca cira waku gĩthiĩ na mbere rĩ rĩngĩ ndũrĩ na mbia arĩ na indo ta icio ũgathiĩ na mbere makauga ona ng'ombe na mbũri nĩ igũkinya handũ ituĩke nĩ ciadmitwo atĩ no cituĩke nĩ ciahũthĩka kuga gũtuma we ũtuĩke nĩ warekererio tondũ ndikĩo irĩigagwo kũ kana yakuo ũgũcokerio no but those are details. What we are saying is kanitha ĩngĩkorwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire rĩ kanitha nĩ nyamũ ĩngĩandĩkĩra mũndũ marũa na yuge mũndũ ũyũ tũrekeriei tukumana no you'll be surprised no ũkorwo nĩguo angĩthiagĩrĩte na of course ũguo tũrakiuga macibo na maũndũ ta macio. So it is true a lot is happening nĩ tũkwenda tũcenjie na tondũ decongest tu mũndũ ndanyitagwo kana akohwo andũ aingĩ nĩguo opanishwo tu no getha also utuĩke no wathondeke kana watuĩka mũndũ mwega na nĩkĩo wa serve kĩho gĩaku rĩ ũcokagio thĩinĩ wa society ndũcokagio atĩ tondũ we wa solve kana rĩu no womithio kana no watuĩka mũndũ mũru essentially kunyitwo kana kurimandwo kana kuohwo gwika kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ process ya gũthondeka rĩu ũkoraga mũndũ uma na tũmahĩtia tũnini mũno very minor nĩ athiĩ anyitithanio na maũndũ mangĩ rĩu akiuma agakorwo rĩu na nĩ hĩndĩ athũka makĩria and I think that is essentially ũhoro wa prison reform maũndũ macio ma njera na maũndũ mangĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthũkia mũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthondeka na ngwĩciria that is the direction we must go na we don't have a choice. Agĩkorwo mũndũ nĩ aroragana na akauma nja tondũ no afford mirioni ĩmwe gũkorwo njarĩ no nĩ mũndũ wekire kaũndũ kanini mũno na ndirakiuga he mahĩtia makĩoherwo kana kĩrĩ no nĩ ekire tũmahĩtia atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩa ũrĩa ũraganĩte ona gĩtĩ-inĩ kĩrĩ kinya ma MP nĩrona mũndũ agĩka maũndũ akanyita mũndũ akahũra rithathi na ũgatuĩka wakĩrwo mirioni 5 akorwo nacio na mũndũ ũcio obviously no afford mirioni 5 either directly or through friends akorwo nja no mũndũ wekire ũkahĩtia kanini rĩ erirĩte na mũciari wake erirĩte nake takĩrĩ agatuĩka araikara rumande agacirĩra rumande mĩaka 3 kana 4 kana 5 agacoka agatuĩka ona rĩngĩ kĩho kĩrĩa arahagwo nĩ kĩa mĩeri 3 no tondũ cira no ũkorwo no ũtĩkio na mĩeri 6 kana mwaka kana mĩaka 2 rĩ aciragĩra rumande mĩaka yothe to the extent ona agĩkorwo nĩ ahĩtĩtio gũtuĩka kĩhinda kĩu ararĩ rumande nĩ ta kĩiganu na nĩ gakĩra. So those are the things we need to reconcile with ourselves as a country na o tukirora maũndũ ma coronavirus also tukirore maũndũ maya mangĩ. Yes. Senator Haimo Dororia, uliza Senator wa Laikipia wanafanya nini kuhusu hii virus cause hatujasikia wakitupea direction kwa county yetu. Kuhana atiriri thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya nĩ atĩ nĩ gwathondekirwo
committee iri gukorwo iri in charge ya kurahurana maundu maya. Chairman ri ni mundu gwitwo minister Mutahi. In every county ri mundu uri in charge ri ni governor. Hamwe na timu yake ya health acio mari in charge na mundu gwitwo tondu ni ta multi sectoral ugakora nginya DC county commissioner othe nio mararuta wira ucio tondu nio makwata kurumira mutaratara ucio wega. Koguo ndimwire gwitu Laikipia mundu ratongoria horo ucio ni mundu gwitwo Ndereti wa Muriithi na minister wa wagima wa mwiri wa Laikipia. Ugathi ugakora thibitari ri in every hospital especially ici level 5 ri hena haria maigite keheri-ini in case kwage na murimu na tutingienda murimu ucio kinya Laikipia no ni twiharirie na we ati ni twithondekete wodi na wodi cirathondekwo muno ti mundu ni mundu uria uguthimo oneke ni murwaru ni agutwarwo handu hau no thina uria uramakirie muno ri tondu muno mundu gwitwo Mike ri ni horo insecurity kuroragirwo andu eri kundu gwitwo kuria Marani andu moragwo ri kiwatho na munyuni agukwira ati andu mena right ya ku demonstrate tondu ni party mo ya kuonania ruo rwao ka kwira thirikari uria ora maraigwa no mu demonstrate no mu picket o mundu uria mungienda gwika no keneo virus ino igwitwo COVID-19 ni rakoretwo ikire bururi-ini uyu na watho ni rakiumite atiri andu matibate kugia na mucemanio kana na nikio igwa kinya cukuru ni hinge ithu tukiuga ni tugwika maandamano ri na turi andu arumiriri watho turedu tingika maandamano tondu ucio ni mucemanio no tukenda kuwira thirikari atiriri ona twagite gwika mucemanio na no wega twagite gwika mucemanio ucio tondu ithu turarumira watho no tukenda kwira thirikari uhoro wa security ya Laikipia ufateire ukorwo kioyo hatari itheru ni andu maroragitwo arorero riko ni andu arorero rwa Laikipia ndikwenda kuga ati ni mundu particular tiga turanyihio horo ucio ni andu agwitu kuria Laikipia ni andu arorero Turukana na umweri ni wa NPR agakora na mucinga makarathwo na mburi kenda gukuo no ni mararuire na andu acio muno araratho no aratigirwo na mburi koguo ni mundu raruite na njira njega tukenda kwira mundu gwitwo Matiang'i na ni wega twikare tukimwiraga tukimurikanagia uhoro ti kwaria na hinya ukaria ukiringaga githuri uhoro ni kuruta wira andu makona resorts tukamwira kiria tuteithika muno Laikipia ni tukona thigari cia NPR kana andu macita KPR tondu gutinda weru ni kumenya acio ni umwe Laikipia ni mwe ng'ombe cia handu ha gwitwo Marani ukugererio gwa Kukigalman andu ni mwe ng'ombe cio kamweje ikorwo na kuria Baringo cikurukite kianda acio tondu ni anake itu na mena ruo rwa indo citu makinyagira mena ruo tondu maramenya ng'ombe ici ni cia nyina ng'ania ni cia ithe wa ng'ania na nginya ni makoya boda makinyire na njira njega koguo ri riria mokire mundu gwitwo Matiang'i mere mundu gwitwo Mutiambai riria mokire magitunya thigari citu cia NPR thigari makiria magana mana na mathate turi makiuga ni macitunya micinga ri magicoka makioya thigari imwe makira mundu uria ufatiri gukona micinga ati ni mundu gwitwo Kukigalman ati mundu gwitwo kuria kwa IDC migunda iyo minene ati nio makuheo micinga no ithui andu aria me matura ri magitunyo micinga tukenda kumwira tungiteithika ona ngiongera thigari nyingi atia muthigari na tutinda kwa thigari turuta wira turacokeria ngatho no andu aria marutaga wira muno ni anake itu NPR twarire turai nacio tutiraiagwo tukiuraga gugu turoragwo na agikori ithu Laikipia ni turagirwo ni akora ri arafu covid ino nayo virus ino gwitwo corona yuke turage ri tukuria nacio ngigitwe nacio ri tukuria na njogu ire mwena uyu ungi na njogu nacio na Ndereti njogu cie mwena uyu ungi kiria njogu ciatiga ngigi ni ciukire atirere sana ngigi ciatiga hakana corona virus aria twatigwo ni corona virus andu me haha athoni itu itoi igaturokera atirere sana tukariuka turigiririo kuiroge kai Laikipia ukoragwo na igwe ukoragwo na igwe tondu riri tigwe ire kwe tondu kamara tonyagira niwe warehe horo ucio ke gutule ndugira ni mwe andu acio matonyagira mugunda-ini wa Kukigalman ni mwe andu acio mumaga kuria kwa muratagu tagwate mubunge tutekugweta waragia muno kauga ni ng'ania gathana ni mwe ni gwa senator ng'ania riuri kai muko muri igwe ni mwe andu aya aikorwo mutigitagirwo ri mwendaga atia senator twendaga atiriri tondu mwe andu acio maiya mekugeria gwa Kukigalman mwe mugibathi na mwena wa Baringo na mukamenya nginya umwe wa mubunge we uwe muno na mananya mumwe atuhenagia hau etagwo Amaya Triangle ngenda gukwira atiriri gutiri kindu kiuru ta mundu wendete kurumira watho na munyui haha na niki athomete watho tukauga atiriri wira wa thirikari ni ngwambiri ndauga wira wa thirikari wa mbere ni kugitira andu ayo na ithu tukerekeria hari thirikari yo tondu tukadenolate our powers hari thirikari tukauga atiriri tuheanite hinya witu hari thirikari no nigethe tugitire na ngire mu ni gutugitira ni thino tukiate no twigitire
no ndukite gutune ni are mundu na nikio kuona atiriri nyati yekite mundu ogwitwo Munyuire umuthi agi thira town ino na Njuguma ri nikunyitwa nginyitwo yes no hena andu aria mathia na Njuguma na matiuragio makerwo ni culture yao ithuĩ kũrĩa gwitũ reke ngwĩre kũrĩa gwitũ Laikipia rĩ nĩ tũrageretie kwĩgitĩra na tũkera thirikari atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrenda na nĩguo ndauga tũrenda kĩndũ gĩtwo NPR icio nĩcio tũrenda tũkauga atĩrĩrĩ twaheo NPR icio rĩ mĩcinga kĩ watho kihalali tondũ ithuĩ tũrĩ andũ arũmĩrĩri watho na reke ngwĩre Mũnyui ndĩrĩ yarũĩrwo bara ndĩrĩ yarũĩrwo taũni atĩ kĩanagĩrĩrwo ndĩrĩ yarũĩrwo taũni gũcinĩra rũkomo kĩmenyia menye ndĩrĩ yarũĩrwo taũni bara andũ nĩ kwĩbanga mebangaga na gũtirĩ mũndũ wĩragwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũhĩtanire wĩke atĩa wĩbange ona covid rĩ ĩrathire kũrĩa kũngĩ ĩragwetwo yakinya rĩ nĩ tũramenya hĩ mũndũ ũrĩa ũragũthwo rĩ nyamũ nĩ yakinya mũndũ ũragũthwo rĩ nĩ ũmenyaga ũrĩa kwĩgita ndũngĩambia kwĩgita ndĩ ũragũthwo koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hana ndĩrenda gũkwĩra nĩ ona ithuĩ no tũkinye na ndikwenda kuga ndeto icio mũno tũrenda NPR na tũrenda kwĩra mũndũ gwĩtwo Matiang'i ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ NPR tuongererwo thigari atuongerere acokere NPR twĩna nginya ibarũ kũu no tũkĩra Matiang'i atĩrĩrĩ atĩ mũkaga mũgatagarana na ibarũ cianyu nditho rĩngĩrigithwo mũno ndikwenda gũciaria mũno kũndũ kwagoragirwo borithi 6 cioragirwo 6 na thigari ciarĩkia kũragwo tiga kũu waikũrũka nginya kĩanda biũ rĩ wakona nĩ kũragirwo thigari kũrĩa Mbogo-inĩ maroragire handũ ha gwĩtwo Kamwenje mũthuri wa mĩaka 90 aroragwo no twarĩkia gũtuĩria rĩ nĩ tũranyitire mwanake ũrĩa ũramũragire arĩ kũrĩa kĩanda Baringo tũragĩra ng'ombe citũ kũu ng'ombe igĩrĩ mũthuri wa mĩaka 90 mũndũ ũgwĩtwo Maiko rĩ na kwanza ona ndonaga wega no waragia na Senator Mũru naguo ningĩ mwĩra no mwĩraga andũ maruma gwake Gideon rĩ ona ti mũru mũndũ ũrĩa mũru mũno rĩ ũrĩa ũkuĩte mbũri tatha rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamket rĩu tondũ nĩ mũmbunge rĩ na tukamwĩra Kamket mũrĩ moikara nake thĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ maumaga gwaku magũkũ ona tirĩ mwe akakwĩra atĩa akanjĩra ihi andũ acio ti akwa andũ acio nĩ ici to deal nao ta ici no reke ngũrie mũndũ ũgwĩtwo Ndereti hana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnyui nĩ auga haha auga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ena milioni 1 rĩ kana milioni icio 5 cietio rĩ ũcio nĩ akũhota gũthiũrũka gũkũ kĩrathaga andũ no mũndũ ũtarĩ rĩ nĩ ũkoragwo njera ithuĩ tũrenda kũrũmĩrĩra watho rĩ ithuĩ tũrenda kũrũmĩrĩra watho nĩkĩo tũrauga na nĩkĩo na rĩrĩa twena thigari cia NPR 800 ma 32 rĩ tũtirĩ na mbara ici tondũ ndawa ya mwaki nĩ mwaki moka na mĩcinga rĩ nĩ tũkorwo na mĩcinga tũkiuga tũrenda gũikara mwena wa watho ndirenda gũka gũkwĩra haha nĩ kũrĩkinya handũ tondũ ithuĩ na rĩgĩthigithwo mũno no mũkĩaragia tataiguoya nĩkĩ itarĩ ndaigua atongoria sorry anga nĩtumire nja ũhoro njega nĩkĩ itarĩ ndona ũtongoria wa Laikipia ũkĩaria to kwĩgaya igũrũ rĩngĩ mathĩna mara Mbogo-inĩ hũragĩrwo thimũ twĩna njenga nĩ maiya thaa 8 nĩ maiya ng'ombe nĩ maiya cigana ũna na mũrĩ ũkuona no mũthurĩtwo ngacoka ngeuria atĩrĩrĩ Laikipia tondũ nĩ mũthiaga gũthurana rĩ mũthuranaga muoneke ĩtondũ kuma o hĩndĩ ya wathani ũcio mũtũramũhũragwo nĩ kũrikana hĩndĩ ya Njangiri nginya thaa ici no mũhũragwo o mũkiuga mũrĩ thĩinĩ wa kĩama kana tondũ hihi mũtatrĩndagana kĩrĩa mũrenda nona ndĩ mũrakaru gũkĩra niĩ ndĩ mũrakaru mũno nĩ ndarehe ndeto ici tondũ nĩ njũĩ mũikari wa mũtĩthigiti nĩ ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na thĩna ũyũ ũkoragwo nĩ rĩrĩ nĩ ithuĩ gũkorwo tũkĩenda kũrũmĩrĩra watho koguo thĩna nĩ inyuĩ kwenda mũndũ witũ kwenda Mũnyui mũndũ ũyũ taramenya ũhoro ũyũ ngugaga atĩrĩrĩ njamba ya wĩra reke mũthuri athũrũmĩrĩra watho na maybe the next thing that will happen ũtongoria wothe wa Laikipia nĩ ũthiĩ kwĩ Matiang'i maikare thĩ na maikare very publicly tũndũ tũrĩa tũthiagwo na hau very quietly ikarai thĩ nake na resolution cia mũcemanio ũcio reke ituĩke very public tondũ demonstration nĩ njega na unfortunately onakorwo nĩ provided for thĩinĩ wa katiba rĩ andũ matirĩ mamenyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire and of course ĩgĩũka rĩu ithaa rĩrĩ ndĩngĩgĩtĩkĩrio naturally tondũ the right to life ĩgĩkĩrĩte kinya right ĩyo tũraria ũhoro ya gũdemonstrate na good health ngauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hegũkinya nĩ hekwenda hakinya handũ hatigakinya hau njamba ya wĩra aragũtindĩka waria ũhoro waho nĩ mũkwenda rĩu mũikare thĩ na mina ndĩrakena BBI ĩra recommend minister agakoragwo mbunge
I mean this thing of at minister gwethagwo na hau ri no mahake thire tondu mundu no ararugamirira andu acio marahurwo ne bunge na no athigirire mutaratara munene muno wa kurehete minister uria haria. I think first and foremost committee ria yagire ni rehe minister ucio hau on this issue na no move bunge na njira ya kumurehe ha aikorwo coronavirus ni ratuma minister agoka hau ri ona issue no tondu tikuga ati maundu maria mangi ni maikarite kando ni mukwenda mundu ucio ka hau ang'ethania na committee ria yagirire mwari uhoro specifically wa insecurity o turari uhoro wa andu agwitu kuria like ni ndorete petition bunge na ukanirira taru hagu tukari uhoro wa nuguo riri andu makaiguo nake tondu ni maramonita miario tano turaria ri ugatuika mundu uyu ni oke wa corona ri ni hau ni turaririe na minister very quickly hau na ni represent na gekatia maundu mandu maroragana ri ona corona by the way I'm saying this with a lot of respect they rakiura mundu no Laikipia no andu no marakua. I think to me we also need to look at it kwa priority niki ni security kana corona ni security you know as corona no security it's a security issue maundu mothe ma mĩrimũ ri ni matuikaga security issue very quickly na nikiona Kenya national government na kigeni kitari iratuika a security issue yet gitu kimwe kia Uganda jamba ya wira ujokia au hagi icio ajira ni pregnant to dinamenya ni ngangajire tukiambiria so yatiriri juge uhoro wa Laikipia ni ukwenda uthire once and for all. Yes. Tondu this is not about politics uti uhoro wa politics na gutiri kindu kiuru ta Mukenya hari ari agikara na guoya tondu ri na kundu kungi gwa ikara ku ni kuo gwaku na wena right ya guikara kundu ku na maundu ma ona andu makiuga andu makiraga aro angetu na wagura mugunda ukautiga uhingukite niguo tuke turithie ati ni gwitu. Those are the things here manifesting na njire no rona. Number 2, America na kuria konge they armed themselves very strongly makihe matharaita magianaga riu nundu wa matharaita macio mageragia in fact na kwi mundu akarugama president akiuga yarenda guka kuheria matharaita maya moko-ini tutigathie direction ya kuyam reke tuthie direction ya ku make sure officially ciego ku discharge mawira macio ma ku make sure o Mukenya wothe right yake ya gukorwo na security ni aheanwo ri marute wira uria wagirire na marute na njira iria yagirire na gutiri mundu munene wagwo ati ni minister kana ni MCA kana ni MP kana niki wagwo no gukorwo akihihia na njira iria yagirire akorwo no a source of the problem. So to me senator ni ndira ku encourage you thina mbere na kurumirira watho no rumirire u na hihi ukiongerere punch hani niguo next time twina njamba wira ria gakiuga na ndroni kurathire kaundu kage ni karacenjiri tukirikiria rucini ro muthi tugetiriha andu aku ukumera atia one undu wigie COVID-19 ku protect na maundu maria inywe mukoretwo mugika na no turie kana hihi kumanagia na haha he undu murathoma kumanagia na horo uyu mungihota gwikara the mwicirie mawatho mugucenjia atia tondu twarora ta watho ta wa insurance andu aingi makerwo horo insurance icio kiandikwo uko kwiritwo kungiumigira kinguki ta kiu ithuĩ tutigakurugamira ona ire tugena cio njenga by the way marauga ithuĩ hatirĩ na protocol ya treatment harĩ horo ũyũ. Undu wa mbere ingiamba kwira andu aitu haria hothe mari ni ati undu umwe marumire uguo thirikari irauga na ni ngwenda gucokera ringi andu magikara magithambaga moko na mundu agithamba na thabuni ona tuka kuri andu maroria ona mai ma gwithamba moko matironeka kiri ngienda kwira andu ni ati one mai no makiage na mai mangiaga ri ndungira mundu tari na mai ahuthire sanitizer ni tondu ikonda naona mai ri na sanitizer ndagwikatia ndakuona kiri ngienda kumwira ni ati ugerie ku keep distance gukorwo ndugakuhiria andu aria angi kungihotekeka itwa maundu mamwe turauga ni maritu muno no ingienda kwira andu mahuthire uria thirikari irauga tondu thirikari hingo ciothe ri irakorwo igetha wagiriru hari andu ayo tondu ingihinga macukuru ina uru ndingira andu agikorwo ngihota nuga aikono witikirwo urutire wira muci urutire ku muci angikorwo ni gukuhotekeka andu mundu aigua ni arakorora ena homa ni arathimura agerie guthii thibitari iria i hakuhi acekwo oneke kana ni murimu ucio naguo na angikorwo ni murimu ucio undu wa mbere thirikari ikite murimu uyu kwina kamiti iria thondeketwo irarugamirwo ni minister ugwitwo Mutahikagwe county ciothe cia bururi uyu ri ihendetwo ni mundu ugwitwo governor niwe in charge wa kurora maundu macio na thibitari ciothe cia bururi wa Kenya especially level 5 ciena section iria igitwo keheri-ini ya in case mundu no anyitwo ni murimu ucio na andu magathomithio makerwo uria mabatire gukorwo mandagitari uria mabatire gukorwo makihando uhoro ucio to ti uhoro wa itheru ni uhoro ungirehe thina muno makiria
undu ngingĩenda kwĩra andũ aitũ akũrĩa Laikipia mũno tondũ nĩo matũmire ũnjĩte gũkũ andũ twĩ Laikipia undu umwe ni uhoro wa insecurity no uhoro wa insecurity ni uhoro ukoretwo gituthĩnia muno makĩria niĩ kuma ndĩ mũndũ mũnini tukoretwo na thĩna wa insecurity ngauga wĩra wa insecurity thĩna wa insecurity ũngĩninwo no ũndũ ũmwe ũngĩninwo nĩ andũ aitũ anake aitũ a matũra na nĩtwagerire na tukiona ũndũ ũcio nĩ ũrekĩka anake aitũ a matũra na arĩcio nĩtũmehokete maheo mĩcinga na nĩmahetwo na tukĩrora mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩoywo nĩgetha ĩkwo kĩndũ gĩtagwo ballistic test na andũ kũrorwo atĩ kana mũndũ na mĩtugo mĩega tukauga mena mĩtugo mĩega koguo macokerio mĩcinga yao mathi na mbere na gũtũrutĩra tondũ nĩo moĩ Laikipia thĩna witũ kũrĩa njagiri cingagĩrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ndereti nĩ arauga haha akauga twĩnaguo ithuĩ tiguoya twĩnaguo nĩ atĩ arĩa mokaga na mĩcinga na ithuĩ tarĩ tondũ tũrĩa tunye tũtingĩhota kũrũa nao no rĩrĩa tũrĩ na mĩcinga ona tũraigua tũkĩnegena tondũ nĩ tũramenyaga dawa ya mwaki nĩ mwaki koguo ũrĩa tũngĩra mũndũ gwĩtwo Matiang'i na nĩ ndwarĩte petition thĩinĩ wa Senate na either next week nĩ tũkũrwo tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo tũgwĩta mũndũ gwĩtwo Matiang'i na mũndũ gwĩtwo Mutiambai nĩgetha matũtarĩrie wega kamĩtĩ ya security ĩrĩa tũngarĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Yusuf Haji nĩ njũĩ nĩ gũka Laikipia nĩgetha tũtute wĩra ũcio wa kũrora area iria hotspots tuoneka no tu encourage mũndũ gwĩtwo Matiang'i andũ tũmaheo mĩcinga ũhoro wa kuga ũndũ ũngĩ thĩna wĩ Laikipia nĩ thĩna wa barabara tondu ũngĩkorwo na security nĩ ĩteithagio na ũhoro wa barabara koguo nĩ ngwenda kwĩra mũndũ gwĩtwo governor to barabara nyingĩ cia security nĩ bara cia kũrĩa matũra-inĩ ti bara cia national government nĩ ngwenda kwĩra mũndũ gwĩtwo governor bara citũ acirore nĩgetha acihingũre nĩgetha rĩrĩa kwatuĩka kwĩna kũndũ kwa iyo nĩ gũkũhota gũthiĩ kana ihenya either na boda na mũndũ gwĩtwo barabara Ndereti nĩ tũcemanagia nake mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ndereti haha nĩ ngarana nĩ ngarana tondũ wĩ senator na nĩ governor waku nĩ tũcemanagia tũmũtingira gĩthondeka kũrĩ maũndũ merĩ ta rĩu ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Ndereti rĩ we wĩ mũthuri wa nyũmba wokuaga nyama ugatwara muciĩ uhoro wa gutinangia kana kurugwo fry kana kurugwo boiro nĩ mutumia ũnicaidaga we ndũngĩki no ũremwo nĩ kuga ũrĩa kurugwo no wĩra waku nĩ wa oversight wĩra wakwa ti oversight wĩra wakwa ũmwe nĩ oversight na wa make sure mbeca nĩ ciathiĩ matũra-inĩ na gĩthurwo Laikipia kaunti twaheagwo birioni 3.2 ngiuga Laikipia kwĩna thĩna na tũkĩongererwo Laikipia through division of revenue na kara mbeca tukiongerwo Laikipia rĩu tũraheo 4.2 billion nĩkĩo ndĩra mũndũ gwĩtwo governor atĩrĩ tondũ mbeca nĩ ndwarĩte matũra-inĩ nĩkĩo ndĩramwĩra maũndũ maya mbeca kũrori mũhoro wa thibitarĩ ũrorwo tondũ tũtigakorererwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ tũteharĩirie kũrĩa matũra-inĩ wega koguo tũrore ũhoro wa barabara tũrore ũhoro wa maĩ maitũ nĩgetha andũ na tũkĩmera methambe rĩ maĩ nĩ makinyĩte kũrĩa gwitũ matũra-inĩ asante niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigwĩcia no njarie senetarĩtie tondũ nĩ mũndũ mũthure niĩ ngagwa no ngĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ no thiro CS andũ aitũ nĩ tũthikĩrĩrie thirikari ũrĩa rauga na tũmĩthikĩrĩrie na njĩra nene mũno na ũhoro nĩ ũrakuona ũhoro ũngĩona president agĩũka kũheana we ũhoro ũcio wa press ĩyo ti ũhoro wa raithi na ti ũhoro wa gũkua na njĩra ya na mũndũ a take responsibility wĩ ta we tiga gweterera atĩ he mũndũ gũka gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka maũndũ macio ũrerwo eka na ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ thaa ici okorwo ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kumagara na hau rĩ we ikaroro harĩa ũrĩ haku eka maũndũ maku hau haku na mũndũ ũrĩa ũroka gwaku akorwo na ũhoro wa icera rĩingĩ rĩ nĩ rĩkwenda to reduce tondũ this thing nĩ gũthira no tũtingĩenda ĩgĩthire na njĩra ya gũkorwo nĩ ĩrahĩtũka na andũ amwe kana ĩgagĩthũkia nyũmba cia andũ arĩa cia andũ amwe ngauga ĩyo noyo direction tũngĩthiĩ thirikari cia kaunti ciũkĩre citeithania na national government ona ũcio tũraria ũhoro wa mathibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ na cikorwo ciĩ ground nĩguo mũthuri ta ũcio ndona kũrĩa Nyĩrĩ wa nduthi akiuga ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ committee ĩyo ĩ hau tondũ health act nĩ raria ũhoro wa interrelationship ya national government na county government ũhoro wa kinya ũhoro wa mathibitarĩ na mĩrutĩre ya wĩra mamenye andũ acio nduthi nĩ atĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka and I think that is very important matige gweterera ũndũ ũngĩ rĩu twagĩrĩirwo kuona activity across the country from both levels of government makĩdeal na ũhoro ũyũ yes asante sana hena mũthuri wa njĩra kũgeithia ũgwĩtwo Kamara na mũndũ ũgwĩtwo Fauru harĩa handũ hagwĩtwo Savi na mũndũ ũgwĩtwo Kamara Marani kũrĩa kwĩna mathĩna maya ma njĩra kũgeithia ndageithĩka na mũndũ ũgwĩtwo mũno na mũnyui atĩ ũmatetagĩre gũteta mũno na wĩra mwega na njenga kwĩna hotlines ngũcia ciĩkuo COVID-19 no hore na beno 0800721316 kana 0729471414 kana 0732353535
yo ngorwo wina undu urakenda gukimenya tuma na muthuriti Michael Jenga na no tuko twi nawe Michael Jenga hwaini hamwe na Professor Ngugi Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Tuma na muthuriti Senator John Kenywa kuma kura Laikipia na ningi tuma na mwakiri Charuthi Mbonyoi na kire CS ni ndirega kuya thimu ni ngumwira mimi niko sawa. Ndio kana mugutwira riu twarikia kana tukugeithania ka tugwika uguo tondu nyona twarikia tukiuga uguo tugacoka tukageithania tukurikia na ithagumia ria tuguthomete Filipi 4:7 na 8 na guthayo wa Ngai utari uria utangimenyeka ni andu uria utari ni urikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihorere thiini wa Kristo Jesu. 8 koiga ngirikia ario na ari aithe witu kumwira ati mwiciragia maundu maria mega maria mangigathiririo maundu maria mama mateku makihoto matheru makwendeka ona magitio mugena ihinda riega na gwithamba moko Jenga tu mai maratherera gathabuni iyo iko sawa utheru niguo ukwendekana ndukatinde ukihutia uthio waku mundu gukorora watu gukorora tiga gukorora uria tuonetio kuma tene tare microphone uraria nayo gukorora ni kwihitha u ugikorora na tukorwo tu ngwataniro tumieretho na maundu maria mangireke itwambe cihua huwe riu kwina WhatsApp reke tugwatanire thiini wa WhatsApp mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.